Ona mirurumo ya matinga itũra-inĩ rĩa Mavoko kaunti-inĩ ya Machakos ĩtanahora, mirurumo ĩno rĩu ĩrĩ kaunti-inĩ ya Kiambu, kũrĩgithia mwena wa Thika na arĩa merĩkanĩte gwaka mũgũnda-inĩ wene marokeirwo, na nyũmba ciao kũmomorwo nĩ mũigithio mwena ũrĩa kũhũthagĩra watho wa igoti kũmahamũrithia. Nĩ ũmomori ũrĩa ũtigĩtio njũrĩ ĩrĩa maratanyĩte gũcenjerio mĩtũrĩre yao nĩ nyũmba ici na maithori, makiuga matigana kuona watho wa igoti ũrĩa ũgũtũmĩkaga kũharaganio kwa indo cia gũkĩmarikia thĩna-inĩ mũkĩru, makiuga matirĩ mbeca cia kũrĩha ngombo iria marĩkĩtie kuoya mabengi-inĩ ngũrani. Ndĩ mũmaku na ndiramenya nĩ atĩa ngwagĩrĩirwo nĩ gwĩka nginya nyambe njikare thĩ ndĩcirie na maũndũ marĩa me mũtwe mambe mathire, tondũ ti ũndũ mũhũthũ rũcinĩ ũkĩrĩte ũkona indo ciaku, ũkona nyũmba yaku ya ngoroba 5 ĩkĩigwo thĩ, ati cira wĩnaguo na ti cira wĩnaguo wa mũndũ, no nĩ yaigwo thĩ, ũgacoka ũkona ĩngĩ ya ngoroba 3 nayo nĩ yaigwo thĩ. Niĩ ndio ingĩhota kuuga tiga Ngai wa mwao. Tuliamka asubuhi kukuta akisema ati ako na court order. Court order hii tukiangalia majina zetu haziko hapo. Sasa tunashindwa kwa nini tunabomolewa nyumba? Hatukupatiwa ona court order. Ĩndĩ kũringana na itua rĩrĩ igoti rĩa marĩa matũrigicĩirie rĩa Thika, mũgũnda ũrĩa nyũmba ici ciakĩtwo nĩ wa Barũthi Fundi, na arĩa makĩte gũkũ nĩ magararire watho, mũcirithania Grace Kĩmĩia agĩathana mahamũrithio na nyũmba ciao imomorwo. Gũtirĩ marũa itarĩ namo ma nyũmba icio, na gũtirĩ kĩndũ ona kĩmwe itarĩ nakĩo. Nyũmba ici ikoretwo ikĩhũrĩrwo biacara itiganĩte ta wendia wa thubea, mĩkawa hamwe na nyũmba cia gũkombora. Aikari mwena ũyũ makĩenda ene mĩgũnda maigĩrĩra gũtacũkĩrio makinya marũmu ma watho, makĩoneka kũrarakwo nĩ ũmomorio na ũrĩa ũtigĩte igithia na kĩgirĩko kĩnene. Kũngĩkinya kĩndũ nĩ kĩa mũndũ nĩ agĩrĩirwo nĩ kũndimandi kĩndũ gĩake, no ũrĩa wendirie akĩmenyaga nĩ kĩene endirie nĩkĩ agĩrĩirwo nĩ kuoerwo ikinya irũmu biũ, acokerie andũ aya hathara yao na maũndũ marĩa mothe mangĩbuata thutha. Haya ũrĩa nake woka haha ahe andũ aya first priority athondeka haha. Stephen Kubaina ũrĩa nĩ mũnini wa Fundi na ũrĩa ũkoretwo agĩkinyĩra mũgũnda ũyũ, akiuga kĩhoto mũthia nĩ kĩoneku thutha wa mbara nditũ igoti-inĩ kwa makĩria ma mĩaka 20. Kwangu nimeshukuru serikali na nimeshukuru hata wananchi kwa sababu hawaleti vunjo, walikuwa naona kweli kuna haki hii hapa hii area, yani hizi nyumba siondoke kwa sababu wanajua ukweli samba ni ambalosi. Kuba yaugĩtio na gũtuĩka matirĩ na ũru nene kũmomorerwo, Akenya nĩ mabatiĩ kũgereka kabirũ wega mĩgũnda matanagũra nĩguo gwĩthema hathara ta ĩrĩa igithia ya mathiĩte. Kama mtu anataka kujenga aangalie mahali anunue kiwanja iko na title, ndio asikuwe na shinda ingine kama hii, kwa sababu kitu inaitwa haki ni kitu ya maana sana, kwa sababu kama wangeangalia title wangeona ni ambalozi kabla ya kujenga. Kwa hivyo walijenga kimakosa hata wao, na wamekuwa tumesumbuana nao kwa muda mrefu. Kuma itũra-inĩ rĩa Ofaba, gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Thika kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Matthew Ndung'u.